Roria Ole Kaparo nĩ twamuneire wĩra wa kĩama gĩa NCIC gĩa kũgirĩrĩria haro ici amwere hatua. Raila rĩu tũraria ngĩrĩ Kenya, agĩciriria kĩũrio nĩkĩ ũreraga andũ a Maathai, tondũ twa gwĩka ũguo nĩ gũthondeka tũrathondeka kuonania ta kũrĩ andũ amwe maraiguĩrwo mataroerwo ikinya na nĩ mekwanjia kũiguo nĩ andũ arĩa marathiĩ gũcogera kũrĩ o. Koguo niĩ no tũrie rĩu ũguo tũraria haha, ona IEBC, tondũ Raila nĩ aracainire kũrĩa KICC na tũkĩmuona agĩcaina kuga atĩ nĩ acaine commitment ya kuga gĩthurano gĩkĩ gĩgũkorwo na thayũ. Ndangĩtuĩka nĩ aracainire gĩkorwo na thayũ na nĩguo arathiĩ kuga andũ arĩa angĩ maingatwo. Koguo IEBC onao magĩrĩirwo gũkorwo makĩmuoera ikinya. Mũndũ ũrũgamĩte independent tondũ nĩ areciria atĩ nĩ Uhuru arethera kura rĩ, nĩ tũkũmwethera kura, onake nĩ tũkũmwethera wĩra, nĩ atigane na ũhoro wake wa gĩthurano. Mũndũ nĩ oige atĩ nĩ ndĩrethera kura nĩ ũndũ wakwa na nda yakwa na andũ akwa, no atige kwĩnyitanĩra na Uhuru.